Mitangiko ya ihinda iraya ya atwarithia a bodaboda kuma sacco ya Triple K mwena wa Werũ Nyandarua nĩ ikinyĩte mũthia thutha wa andũ a wendi mwega kũmakĩra handũ ha kwĩgitia riũa kana mbura hĩndĩ ĩrĩa kwaura. Akĩaria thutha wa gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩake, Mwonjoria Chris Chege augĩte atacũkĩtie ikinya rĩrĩ kuona atwarithia aya nduthi matikoretwo na mũndũ wa kũmarũmbũiya ona thengia wao gũkaĩra atongoria arĩa mathurire. Mena bata makorwo mena handũ hega mararutĩra wĩra, handũ decent, handũ mataraurĩrwo, handũ mataracinwo nĩ riũa na handũ marakenera gũkorwo, nona handũ arĩa makuaga mangĩũka kwĩyũa rĩrĩa mametereire. Nĩ sector ĩtiganĩirio mũno tondũ ti kũingĩ mena bodaboda shed njega ya mũthemba ta ũyũ, na nĩkĩo ndĩraugire no nginya ndĩmanyitĩrĩre. Ĩno nĩ shed ya kerĩ, nĩ njakĩte ĩngĩ o teno kũrĩa Kangũĩ. Mwena-inĩ wao atwarithia nĩ makenereire ikinya rĩrĩ, makiuga makoretwo magĩkaĩra nginyagia thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩndĩ mahoya mao matirĩ makinyanĩra. Tũtirĩ twakorwo na mũndũ ona ũmwe ũgũtwĩciria kana tũririkane gĩkĩro ta gĩkĩ, nĩ tondũ gwĩkora twĩna shedi teno nĩ tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra mathĩna ma kurĩrwo, kwarĩrwo nĩ riũa, na department ĩno itũ ya bodaboda sector nĩ ĩmwe ya iria cia bata mũno thĩinĩ wa society, nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũhotaga kũingĩra kũndũ guothe nginya kũrĩa ngari citakinyaga, kũrĩa taxi na tukutuku ona lori citahotaga kũingĩra. Transport nĩ tũhotaga kũmĩkinyia nginya mĩciĩ na harĩa hothe hagĩrĩire. Tũire haha turagĩrwo indo citũ twoima na kĩndũ tuge ũrenda kwamba kũiga kĩndũ kĩu kamũira ũgĩtware tuge nĩ paso, kĩndũ kĩu gĩgakorwo gĩtirĩ safe, no rĩu nĩ kĩrĩkoragwo gĩ safe kĩigĩtwo haha. Koguo tũgagĩkena mũno tũrĩ andũ a nduthi na tũkoiga tũrenda atongoria ta aya a kũruta wĩra hatarĩ kwaria mũno, mũndũ wa ciĩko na ciugo nini. Ihinda-inĩ rĩu Chege nĩ atũgĩrĩtie itemi rĩrĩa sector ĩno ĩkoretwo ĩkĩoya harĩ kwarahũra ũtonga wa bũrũri, gũkũ ningĩ akĩũria thirikari ĩtheme na kũgathĩka mawatho sector-inĩ ĩno ma kũhinyĩrĩria mũingĩ. Na nĩ ngwenda kũria atongoria arĩa mekuo tũnyitĩrĩre sector ĩno ya bodaboda na maũndũ maingĩ marĩa maramabatara, ũhoro wa license, ũhoro wa gũtinda makĩagagio nĩ kanjũ, na nĩ marakaya mũno nĩ ũndũ wa barabara citũ ũrĩa cithũkĩte na drainage. Ta rĩu harĩa warora nĩ ũkuona maria marahĩte harĩa, nĩ handũ hatarĩ hega, mosquito nĩ nyingĩ, nĩ handũ hatangĩtagarĩka wega. Koguo atongoria arĩa meho mahũthĩre mbia iria thirikari ĩrutaga cithondeke infrastructure nĩguo andũ taya mahote kũruta wĩra na njĩra njega. Igũrũ rĩa mothe, atongoria a sacco ĩno nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩno gũthondeka barabara mwena ũcio, kuona kwa ihinda rĩrĩ nyingĩ ciacio itiragereka nĩ marima na gũthũka rĩrĩa mbura yaura. Thirikari rĩ kwĩna greda ya county government kana gũtirĩ kaita magũana maya matwaheo 300 rĩ kana matangĩũka matũkũrũrĩre barabara ĩno kana wengĩ rĩ magana macio 300 rĩ tũgĩkĩrĩrwo maguta handũ ha magana macio 300 twaheo rĩ matũthondekere irima rĩa rĩ harĩa kĩrĩma Ngai cukuru rĩ rĩitwo mahiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangũ.